Akianga ile ile mwako. Watu wangu watu wangu. Kasongo ni afaka ya goka goko maita maike maya ituonage gya kuria. Wa mataki ni weka wega muno ni gutucokaniriria guku. Ona tutieregete kuria githemba kia wiki ino yao. Utuko ni kuria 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 tau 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 tau. Andũ maroima Thĩka, angĩ makoima Gĩkũyũ, angĩ makoima Kabete, magoka ũtukũ gũka gũtũtheca ngiri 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 merei nĩ tũrenda mokerere. No Gathoni wa Mũcomba Gĩthũngũri ndangĩhutio nĩ mũndũ, andũ aya me gũkũ. Wa Matangi baba witũ wa kaunti ndangĩhutio nĩ mũndũ. No ahutio nĩ mũndũ thigari ciake cihũrĩte gũkũ. Kwĩ mũndũ kuma Gĩkũyũ oke arume wa Matangi. Kwĩ mũndũ kuma Thĩka atĩ nĩ arenda gĩtĩ kĩa wa Matangi oke amũrume. Kĩmerei moke menyihĩtie. Tunataka maendeleo lakini hatutaki madharau. Tunataka maendeleo lakini hatutaki nini? Acio manjĩtaga marĩtwa macio manjĩtaga mere rĩu ndĩ njogoo mũciĩ. Magerie rũciũ mone na hathiaga. Acio matindaga makĩruma wa Matangi gũkũ rũciũ nĩ moke magerie. Ithuĩ President William Ruto oke atwĩre mwathani agocwo kama kawaida mwathani eke atĩa? Atwĩre ũrĩa aratwĩra ma kana maheni athonge. Tũtigwo twamenya kĩrĩa tũramenya. Nĩ mwendwa wakwa nĩ twaiguithanĩria. Ũcio ũmenyerete kũruma Gathoni akĩmwĩtaga maciugo na maritũ akĩaragia cia kahũa kwao gũtarĩ. Mũmwĩre akindĩrie Gĩkũyũ gũkũ okorwo nĩ aroka oke enyihĩirie andũ a Gĩthũngũri. Nĩ twaiguithanĩria andũ aitũ. President William Ruto oke atũhe maendeleo harĩa Warũhiũ. Na niĩ ndĩmũririkanie bara ya Mau Mau ĩno ya kũringa kuma kwa Mboga gũthiĩ nginya harĩa Maringĩ nĩ atiganĩirie atũthondekere. Ndĩna rũtha rwanyu kũrĩa Warũhiũ arathondeka ndagoke atwarĩrie Gĩthweri acoke oimagare mũradi ũcio ũrega kũrĩka arĩkie tũnyitane na Wamatangi twĩkĩre makorobia kũu mũcokie mbeca mũhuko. Hau nĩ hega. Barabara ya Gĩthũngũri ya Mau Mau ĩyo matiganĩirie nĩ marĩkie matige Hezekiah za Bunuasi. Hizo hatutaki hapa Gĩthũngũri. Rĩu tondũ njĩragwo atĩ ndĩ wa inegene nĩ